Muthenya umwe thutha wa seneta wa Murang'a Kang'ata kwamba kurugamio ni komishoni ya ithurano na mihaka ta muhuraniri giturwa kia gavana gukirikana munini wake Dagitari Winnie Mwangi ndatigire wira wa thirikari ihinda-ini riria riagireire. Riu area ya ni mahĩtũkĩtio na mari thabarĩ-inĩ ya kumatha giturwa kiu me hamwe kugerera kiama kia UDA. Dr. Winnie no muhaka aikare Murang'a athi na mbere gututungata. Dr. Winnie twamurehire Murang'a nigetha atwiciririe mathina megi migunda na mathina macio matithirite. Victory is ours. Yes. We have been issued with a clearance certificate, and Dr. Kang'ata is in the ballot, yes, and will be in the ballot, and he will be our governor of Murang'a, yes, County in the next 5 years, yes, and going forward, God willing. Nake seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni ahĩtũkĩtio kũhuranĩra gĩturwa kia gavana wa Nairobi na rĩu mbĩtĩka ya gĩtama kĩa mũciĩ mũnene nĩ yarĩire. Sakaja ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA oigĩte maratathi marĩa amathĩte gĩturwa kia seneta namo nĩmo ahũthĩrĩte ona rita rĩrĩ. I am sufficiently qualified to run for Nairobi. The documents I've presented are the same documents I presented 5 years ago when I vied for senator. I'm still the same Sakaja, and everything is verifiable. So we're grateful, and I think that has been put to rest. Nake Karungo wa Thang'wa ũrĩa ũramatha gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Kiambu na kiama kia UDA ndanahĩtũkio nĩ IEBC kuona arĩ na cira igoti-inĩ ũrĩa ũtayũra tuithanio wa kana nĩ ahagũrĩtwo kana cha. Mwesh ataingia nyuma, sisi tutaingia hapa kwanza tukae nyuma, alafu Mwesh ataingia. But I need to be there. Everything, whatever I'm doing must go live. The whole world must know. If that's what you're afraid, Sonko was live in Mombasa, everybody was live, every TV, I come with my own TV. Because you see, we just need to find out. Okay. If for us, we just under instructions. If you're that's told by the government, just a minute. Just a minute. Instructions from Arrow. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩmemia ũrĩa ũretetera kũrĩa aikia kura heo gĩturwa kĩu o rĩngĩ nĩ ahĩtũkĩtio nĩ komishoni ĩno ya IEBC. Twĩtĩke kũiga thayũ na tũhunjie thayũ na tũrie investors makoma gũka bũrũri witũ wa Kenya. Mũngĩrora ta mwaka wa 2013 investors mokaga gũkũ invest gũkũ ona gĩthurano gĩkagwo. Ũguo nĩguo tũngĩenda kuona bũrũri wa Kenya o tena gwĩtwĩka gĩthurano between rĩu na mweri wa 8 tuona investors makiuma bũrũri wa nanja gũka ku invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũramena guarantee ya security thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kimemia ararũgama na kiama kia Jubilee akĩrĩra aikari a kaunti ya Nyandarua mamũcokia nĩ akarĩkia tabarĩra iria thirikari ya kaunti ĩtigarĩtie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.